ni wali tole Jesu Kristo muriega iyo nacio mwathikiriria mutambo-ini nacio muratorora mutambo-ini nitugera kumunyita ugeni thiini wa githomo kia Ebeneza na turacokia ngatho ni tondu inde ingirire computer-ini kana ingira TV-ini ni kundu kuingi muno ngithire ni ngithire rore wetha kana rore habari kana hunjingi muno mekuo angi mahunjia ya Kristo na angi mahunjia ya Githiramu kana ndini ingi no ngoroha nginya gutithithia oka mutambo-ini uyu na tungoroha ngia ati ngicio mwega na ngicio mutugi ni ugutuga inde ukorwo githikiriria na ciugo tukuigua kana tungiaria ni cigutuika cia gutugatira maroho maitu na ngoro citu nigetha ciugo cigituika cia gutuguna o ringi nitwenda kumwe tumwendete na Jesu natwendete na ithu guku Baltimore na twikaritie wega na nitwacokia ngatho ni tondu ona wariera na mweri niguo muthenya wa mwisho wa mweri wa iri na mweri wa iri ni wari na riera ritarari riega muno ni tondu kwahete muno na fries ka freeze na ni kwari na mitino mingi muno na andu agikuruta Texas ni mathiaga mundu akoma akaheha nginya agakua ni heho utuku no ithu mwathenya turumiire na gutugitira ni tondu wa wira no tuwa koguo uko twi hawa tondu ni turi ongi tondu ni tuhota wika maundu kuringana hihi twina undu twikite utari wa kawaida ni tu ni tondu wa wega wa Ngai kureke itwire Ngai ni thengiu ni tondu wa uguo tutugite andu ingi ni mokiraga na magathii na maticoke no ithu tumagarite mweri ugathira no ti tondu twito gutora ngari wega mwathani rogocwo andu na andu aingi muno mateba hau ndari maimiraga na matigikinya kuria mara ni tondu ringi macemanagia na maundu koguo reke tukonaga tu wega wa Ngai muthenya ona kuria na kuhuna tukira Ngai ni thengiu ni tondu he andu mena mbeca piu na marona irio guo na itingikinya kanua maigua ikinunga uru angi maria makanja kuigua mwiri angi maria matingihota kumeria angi ora uru mahe irio na mibira no we uraria no kondoria wathi ukithugunaga kihindi he mundu nginya utangihota guthuguna kihindi ukona ucio gitwega wa Ngai kugira Ngai akuhete reke twakiria ka twakiamukia na ngatho na tukona tu wega wa Ngai na tuhire ciothe maundu maya mari tukuraga tukona twakona gitumi kiiganu ya kwira Ngai ni thengiu no tutikana korwo tukinuguna ta na ciana iria ciari ho citagwo cia Israeli ati cikagwo wega ni Ngai na handu ciere Ngai ni thengiu ciacaragia tu ohoro au complain reke tutikana korwo tukiite handu ta hau tondu tugakinya hau Biblia ituraga atiriri maundu macio mahanikire kurio nigetha tuoni ona ithure tugekwo ithia tweka uria mekire ko tugika uria mekire utari mwega ora ithe gacira kara magerie no tweka atia tukagera no ni wega twikara gutwina ngatho koguo ndiwe mwe marathime na mwike wega reke tuhoe ni guthoma tumia tunini njoke invite ciaredi witu etagwo Agatia nigetha twitogerere reke tuhoe Ngai ni wega Ngai ni tondu wa gutemweke ungi tukwa kugomana mutambo-ini uyu andu ni ingi muno maingirite mutambo-ini uyu na angi maratuthikiriria na angi magaturora uturathime mwathani uthi na mbere na gutukirira ona gutura na mitho maku mari tha wewe ithe witu ni twendete na ni tuciririe maundu mega tutungatire ngoro-ini citu na meciria-ini maitu ona kuria guothe mwathani tutwika mwathani no tutingiarite ungituyuririria kuria mwathani tutari akinyaniru ungitwika gutukinyaniria ni tondu wa wega na utugi waku twaririe ni tondu wa kiugo giaku na roho waku nigetha ciugo iria tungiigua citugune nigetha mahinda maria urituka kuguranirio tugatuika kuheo muoyo ithi na mbere na gutwariria na gutuhe roho waku na wega waku atutongorie na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo amacoke ngatho amen nigetha tucoka gwĩta Charedi nĩ ngũthoma ciugo nini thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki no haha nĩ gũtũharĩria nigetha tuone harĩa mwathani arenda tukinye nigetha tuthii na mbere kiugo gĩkĩ kĩratũrathiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki mũrango wa 1:6 ningĩ Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra ũũ inyuĩ athĩnjĩri Ngai munengagira rĩtwa rĩakwa mumenagĩrĩria rĩtwa rĩakwa atirĩrĩ githe mwanake ti gũtĩa atĩaga ithe
ona yo ndungata igatia mumiathi no riri ona ndagikorwo ndi muciari ri gitio giakwa gikiriha ningi ndagikorwo ndi mwathani ri gitio giakwa gikiriku no inyo muragia atiri tukomeneire rito riaku atia githie mutindutagira irio iria ire thau kiongo-ini giakwa mwathani rogocwo icio nicio mwathani icio nicio gwenda ciugo cithie na mbere na ukwariria thiini waku tukiuga kiugo kia Ngai ni mwathani roria atiriri ati o ikorwo mwanake ni atiaga itheri kana ngombo igatia mumiathiri giti uria gutia Jehova Ngai waku niki uregaga gutia muciari waku niki ugikorwo ndungatari uri ona ni utiaga mumwathi waku ri kana munene waku ri uregaga gutia Ngai waku niki na andu makwetiri tugigite gutia mwathani atia no tugiratiri ni kio kia Ngai ni tondu ni tuikaga ni tuthiaga tugatungatira Ngai na indo iri thau kunengera Ngai kindu gitakinyanire na hindi ni ngwiciragia horo wa ona rekenjeri horo wa munini ndeke imwe riu na andu ai kuya marutaga nginya mburi cia kiama kana mburi iria ciarutagwo cia magongona to mburi yothe yarutagwo ya igongona ona ya kiama ungathire urehere thuri mburi ya kiama iria tagiriire iguthinjwo wiro warehe niguo ithinjwo wona mari ari makwire yo ri tiwekaga atia tiwe rutagwo kuweka weka atia gutarwo uguo ni kwira atiriri ona thiini wa mwathani he uria wagio ni ukuhe Ngai magongona maku to Ngai kaita batarite ni kirika mucara kau heagwo ka milioni imwe kana 5 uririkane Ngai ni ombire nginya dhahabu ona mbeca icio korwo nacio ni ciake ona wewe wake na no akuherie atekuria mundu kuguo hindi ona kuheana kindu na kanitha-ini kana kuri heanaga nduramuhe tondu ni muthini no endaga umuonie ati ni utite wira uria aruta akihuthira ndungata ciake no akwira ati hindi wathi kuruta kindu ndukanarute kindu kiria urona tari matigari uria ndukani wathi ndunyu akora andu mendete indo ciothe magatiga mathuro ru tawariria ndeme imwe ni nguthu mwana omwe ugeiji handu ha kwendia ri reke tucie mutungatiri reke tucie Ngai magongona ta macio Ngai ndendaga ugikorwo ngihe mumwathi waku kana gavana waku Biblia githugu tulikanagia ugikorwo ngihe gavana waku ri kana munene waku guku thi ri urathi kuhe Ngai niki ugikorwo ndungihe Ngai munene waku kindu utangiamukira ri urathi kuhe Ngai waku niki na hadi ari horo wa mbeca no ni kwiheana we mwenyewe kuko mthenya wa muthi ni kaba ungiheana no rutire Ngai igongona ringitikirika tondu igongona ritingitikirika ati bata kumurutira Ngai ni uri kumuririkanagia ona magongona maria manarutwo nginya na ni nduriri ungithirute mburi itagiriire mekumiria macoke makuo ndineka atia ndina tarwo kuguo ni uguo weka ni wa tuhu kuguo ni kaba muthenya wa muthi tuwika maundu maria magiriire mangitikirika tutikanae kuruta wira gutuike ni wa mana kana ni wa tuhu kuguo igwa riakwa ria muthenya wa muthi ona tugiciria haria mwathani turutite na haria tukinyitie tuko tukiuria atiriri kia tona he Ngai ri ni gia tuka ni kia natikirika kuguo muthi na mbere na gutungatwo ni kiugo kia Ngai na mwike wega na murathime na mahinda mani gwita Wangati ukorwo Wangati ya kuhi no twaririe no tunyite ugeni ni gatucoke na mbere karibu sana Wangati ukorwo we Wangati twaririe no tunyite ugeni Wangati we akuhi ukorwo Wangati ndari hakuhi no de muigo mwinje tugeni hada Wangati na gina na thina wa mitambo kuogia murathime na mwike wega ni kumunyita ugeni ringi na tuthia ithari mwe service-ini no
na ndiro mukaga mugithikiriria maithe mane tukuheana mihothito na tukumeheana tukihuthira mitambo aria meguku America no ingire cash app wandike $sign EGW2 na wandika $sign hau cash app ini EGW2 ni tukunyituka mukira mbeca icio ni kuna ritwa ria pasta Beth Lioka hau ritor ni gokoragwo ekirite mutambo ucio ni getha mbeca cikanithaini kugu wandike EGW2 cigotukinyirira na ikono wendete kuhuthira andu metagwo PayPal no thie paypal.me/Ebenezer/77 kana ungenda gutuma ceki yaku no wandike ceki no mitume na bondita ya guku ndio kuritũria marũa ni 9118 Berea Road Berea Baltimore Maryland na zip code ni 21236 na iko hihi no wenda gukorwo wina mbeca baribari na no wenda kuona witu no tuhurire thimu kana wone kumuhunjia kana treasurer witu bwana Kairo na nijue mbeca icio niciukinyirira kanitha-ini na wiroria wothe wikuo ni uguthina mbere na nijue ona kesho mutirine gutuga na ni ukurathima koguo reke tuhoe ni tondu mihothio Ngai witu akuhotithia na akurithia kuruta nigetha tuhoe Ngai amirathime na rathime ira moko make ni tondu Ngai atwiraga tungitia kigongona Ngai ni ritutiaga ureke kirikuga ni tora kigongona-ini kiu tutuike gituike gia kwitikirika nigetha kindu kiu gigatwaragiriria ona andu aria mahathia makahakana thiini wa muhuro wa riua ihaki waheana niro rikwaragiriria ona ibuku-ini ria Ngai igongona ritagwo ni ihaki ria njino ona ri ni ihaki Ngai turahaka nigetha rigakwariria maitho-ini ma Ngai mwathani rogoco no ri hindi ihaki rirahuthirwo kiugo kiu andu makihuthagira na with a negative connotation kana njira njuru no thiini wa Biblia ni kiugo kindu kiu gigakwariria maitho-ini kana mbere ya mundu ucio munene ni ritagwo ihaki koguo ni wega twatuika akuhaka Ngai na njira ya gusupport wira wake kana kunyitirira wira wake na ni kuririkanagia andu a Ngai atiri rucini mundu amenyaga kana Ngai ni ekurathima wira wake na kurira atuma mbeca ciake ikorwo ni iraruta wira wa Ngai ni ekurathimwo ni ikorwo kanitha iyo kana ngwataniro iyo ndaruta wira wa Ngai no akurathime tondu wa ngoro yaku no ringi ni ekugwa na thina ni tondu ugikorwo acio me haria kiongo-ini matiratungatira Ngai na manatithio no heane na ngekurathime tondu ni wa matha maingi no ni wega uririkane kwira Ngai ndahoya andu acio mara administer kana marahuthia iheo ici wira-ini waku umatongorie getha ritwa riaku rituike kugocwo wira-ini ucio reke tuhoe ni tondu wa iheo citu Ngai ni wega ni tondu niwe tuhekithitie ukorwo twina mĩĩrĩ mĩega na meciria magima ona maundu maya mothe tukorwo twinamo mawira ona mabiacara ona makuru guo tuonaga king'o tureke tuonaga niwe tuhotithagia ni wega tondu turathimite na indo icio ciothe njega ona athuri ega atumia ega ciana njega aria matwandikite na tutithanagia nao ni wega Ngai ni tondu ni watuhotithia kwamura imwe na tuwacirehe nyumba-ini yaku cirathime ona wira wothe cikuruta mwathani reke andu aria marionaga wira ucio urathii na mbere makagocithia ritwa riaku na magakugoca na ningi makamenya tithiru wi Murungu mwene hinya wothe uratona hamwe na andu ake thira mbere na kurathima andu aku aria mehatikaire uromahatura aria mathani marakaya uromayitika wi Zayuni aria mwathani maikome na meriria ma ngoro ciao na hekiru meririirie Ngai uromaririkana urocomia na meriria ma ngoro ciao irathima andu aku Ngai twahoya ni ndu wa Jesu Kristo na cokia Ngai amen riu andu makirehe iheo ni nguria nyina wa Wairimu na nyina wa Mũmbi mena rwimbo ni mukuina na ni njui Ngai ni guturathima tukigua aria mekwenda mekugua rwimbo ruu aria marui no mainithie no matuinithie kana mamainithie kuringana na rwimbo rwa tukuheo karibuni rwimbo 191 tuheo tuheo rwimbo 191
Muhonokia rogoso neidue anduake kaetungi menyadire itona Jesu itumohe mireito onaido sionesito kadone munene bito ige mutweni Italia Jesu niliega iniliore tukenagia nilioreka otidagia toikare wega Magagaria masaitani najiri gotire igeota gotodogia Tumwe hoke ginyatene iduade anduake emoto bideri nige mutwedi ole wa saitani onawara wake wole Ingi Dania Jesu Naria Edete Nina ututeidie Tukuyoka Gebeviki Inyatoga Dije nawe Wakubigulu Nituwaenda na mukinya Nalikuotu kadakayo Natukapana kwa Jesu Mokori itu Mwatangia rogesho Wakati ndo anoigira Karibu sana atiro gatigutire Wara wothe wa saitani ona njiriri Sikatia Itigetotigithania kana itigitothokia Kana itutigithukania na Jesu hamwe naye endete wakati dukano watu wikira wakati we hau no nyite ndoge nini gaya so pasa soke hende kio kia Ngai na njira ngui karibu amen me damos de nombre Señor por aquí ona estamos y togeni y como decía Guaine el cuyo de morete solo mueva no que na tema de la montaña do apo do alivia o chinima na era gitira amenye na gitera la ya muere ona de no conocido mata ni arocho digo ya ira de yomono me recuerdo ir a bote todo así mataba maito todo tu pa tu madre le coto de mataba ni magwatio wako la wako wako eza mari tumaini moleo jadi na moferine mahala kile ndio na kwa na ona kama hemo mwanza ni agocho karibuni nataka kujemo kitu kilichomo amen thank you muno wagatia niko twitogeni tutoro turanyite ogeni na nitohoera mu kodina twaheana ula tugwikari no gutugwita pasta nigethoke nigetha twekio kia muyo karibu sana Pastor Ben Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Ene ndacokia ngatho ni kuri mwathani ni undu wa gutuhe muthenya ungi wa kiumia uria twacoka gucemania tutingioya undu utari undu wa na njira huthu ni tondu kuri na andu aingi mangienda gukorwo mahana uguo tuhana na tiguo kutariĩ kuri andu aingi mangienda gukorwo ona meta haha na matingikorwo taho kuri andu aingi ona mabururi mangi mangienda kuigua kiugo kia Ngai na matingĩtĩkĩrio gũkĩigua kwoguo ona korwo ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩhota gũcokeria Ngai ngatho kiumia kĩu gĩothe akorwo ndũrĩ ũndũ ũngĩ wonete cokeria Ngai ngatho werora ũkona ũguo hana werora ũkona wĩ mũgima ndwagĩte gĩa kũrĩa ndũnararĩra ndũrarara nja wogacokeria Ngai ngatho nĩ hũgũkinyĩte mwathani arogocwo
kiria kiana tuma twae gucokia ngatho ni kwirorania na andu angi tukerorania na andu angi tukona tutahana tutihana tao kana matihana makona tukona ta mena indo nyingi gutukira no mundu acokagiria Ngai ngatho o uria mundu atariĩ uria hana ucokagiria Ngai ngatho no uria nani ndari njokagiria Ngai ngatho amen amen mwathani arogoco ni ndakena na ni ndimwendete muno inyuothe Ngai witu aromurathima na aromwika wega hallelujah thank you Jesus kiugo kiria ndirenda tuthome muthenya wa umuthi ni kiugo kana ndumiriri iria ndirenda tuigue muthenya wa umuthi iroiga uhoro wa guthagumia kana ndika meditation ni guthagumia kiugo kia Ngai na kumbura ndikio meditation ndio no njiro ni mundu uramenya gikuyu wega no gwiciria ni gwiciria kiugo kia Ngai kana guthagumia ona kumbura kiugo kia Ngai na tukwambiriria guthoma thiini wa ibuku ria Ahibirania guthoma mabuku ni guthoma mabuku matatu itanamba kuuga undu ni guthoma thiini wa ibuku ria Ahibirania 4 na kamuhari kaigiri ni ndeka uto ngina rehe miwani na abigi kurikoragwo na tumihari tunini na kamuhari ga 12 yo kia Ngai kirauga atiriri mwenya ureke mundu o wothe akwire sorry ndirathoma ndithia guthoma Timotheo sorry ndiramwira ndaigua kiu ni kiaregana tikiria gubanga gugite nikio turathoma thiini wa sorry thiini wa Ahibira turathoma thiini wa Ahibirania 4 na kamuhari ga 12 yo kia Ngai kirauga atiriri ni undu uhoro wa Ngai wi muoyo na wina uhoti na wi ugi gukira ruhiu oruothe runoretwo miena yeri ugathesa ugakigayukania muoyo na roho ona ugatia mithimo na ukagayukania mahindi na maguta ninge ni uhiuhaga gukurana meciria ma ngoro ona uria eciritie gwika hallelujah na thiini wa ibuku ria wa Efeso andu aingi anyu ni mwene tukoretwo tugithoma ibuku riu ria wa Efeso 6 na kamuhari ga 17 kiugo kia Ngai kirauga na ninge ikirai gituko kiria gia uhonokio na mwiyohe ruhiu ruria rwa roho naguo ni uhoro wa Ngai tucoke ni tuguthoma thiini wa ibuku ria kuguuririo raugo gutongo kihuku andu ni marandika thiini wa ibuku ria kuguuririo 1 na ni guthoma kamuhari ga 16 ningi guoko gwake kwa urio ni agwete njata 7 na kanua gake gakoima ruhiu rugi runore miena yeri naguo uthio wake watariĩ ta riũa rĩrĩa rĩarĩte o kwara ndi hau reke ithome kuguũririo 2 na kamuhari ga 12 nigetha nyume horo rimwe nake mũraika wa kanitha ũrĩa wa Parigamo mwandĩkĩre atĩrĩ ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũrĩa rũu rũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩrenda tũrũmĩrĩre atĩ tũraria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai tũraria ũhoro wa rũhiũ rũnoretwo mĩena yerĩ na twaigua rĩrĩa twambie gũthoma Ahibirania atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ na kĩ muoyo na kĩ hinya na nĩ gĩthecaga
gigatigithukania tombo na mahindi ona muoyo na ngoro na nikimenyaga gikana gigakutuma gukuranike meciria ma mundu kana meciria ma ngoro ya mundu uria matari tukiigua kiugo thiini wa Efeso twerwo uhoro wa kiugo kia Ngai ati kiugo kia Ngai ni ruhiu gecokerwo ni ruhiu rugi mbari cieri no kiugo kiria twathoma thiini wa ibuku ria kuguriria ko ni guthikiririe wega kiuga ati kanua gake koimaga ruhiu rugi mbari cieri kanua ka mwathani koguo ndeto ici turaria uhoro wa ruhiu turaria uhoro wa ndeto iria iroima kanua ka mwathani uhoro wa mwathani na nikio kiugo kia Ngai kihana ruhiu rugi mbari cieri Johana niwe wonirio guo egithima-ini kia Patimo na uhoro uria ukiri waguo ni ati ruhiu rugi mbari cieri thiini wa muthigari wa Roma kana andu aria makoragwo na hiu icio hiu ciao ciakoragwo inoretwo mwena umwe ona aria twakoragwo mucii agikoro kwanyu ni mwatugutaga ndakurire bore thici kuria twathia tukaheo kiriti mukamba gutuguta ati no muhaka mwambe mutugute nigetha mucoke muhote gucimba koguo ruhiu ruria wina ruo ni rwakoragwo ri ruhiu rugi muno runoretwo no ruhiu ru rwakoragwo na mwena umwe mugi na mwena uria ungi ni mutungu na kindu kiria kiho ni ati ruhiu ruu muthigari wa Roma akirua no nginya angiamenyereire tondu ariria urarua na thu ongianyitire ruhiu ruu uruikirie mundu hihi urunyite uru rugarie ruguthe mundu na kuu gutungu na kuu gutari kunore ruhiu ruu rutingituma mundu ucio ime thakame ona ruhiu ruu rutingimunina no rumuguithie hinya uria kumuguthite naruo no rutingitema no ruhiu ruu rungiikio na kuria kugi no ruguteme na rugutinie hanene kuringana na uria hinya uria mundu eguikitie naruo na rugwikire kironda kingituma ure nginya thakame iragane no korwo komete thakame-ini nyingi muno no ndocio ni kuga atiriri watemwo ni ruhiu ruu undu utangiukira ruhiu ruu turaheo horo waruo tutikihana ruu twerwo ni rugi mbari cieri na ruhiu ruru muthia waruo wina muthece ati rungigutheca uguo uthece thu yaku nda naruo iguturikana rume na nyama cia nda rume nginya na mara koguo mundu ucio watheca na ruhiu ruu kana watema na ruhiu ruu ni kuhuthiire mundu ucio ndekuhona na koguo ndukamuona ringi kana ni atia mundu akwa ndonagwo ringi na koguo roho uria wothe ungikorwo ugiuka guguthumbura aikorwo ruhiu rwaku ni rugi no uteme na ndaimono ndukamiona ringi tondu kaingi riria twikaga tuguthaga ndaimono ikagwa igacoka igatinda igucema igokaga kumemia riu koguo ri rekei tumenye uria kiugo kia Ngai kirauga kiugo giki gia ruhiu ruru rugi mbari cieri kiaritio na kiugo kia Kigiriki kiandikagwo ndikiuria gikihotire kwandika na Gikuyu no uria ngithomire ati gitagwo distomos na distomos ino ri ungigayania maita meri wikire d na i ni kuga atiriri na kiugo-ini kiu ni kuga igiri ni kuga indo igiri na kio kiu kingi gia stomos na Kigiriki ni kuga kanua koguo ni kuga atiriri atiriria ciugo ici ciekirwo hamwe cieri ireranira uhoro wa kanua kena maundu meri kanua gaka kena maundu meri maroima ihinda rimwe na niguo Johana aratwira ati thiini wa kanua gake haroima ruhiu rugi mbari cieri wenda guthi no uthi uthome ucokere kuguririo ati karoima ruhiu rugi mbari cieri na riu ruhiu ruru ri no muhaka tumenye ruru to ni kunorwo runoretwo mbari cieri
watema oguo nirugutema watema oguo ngi nirugutema na kire ndenda tumenye ni atiriri ruhiu ruru gutema ri ni maita meri thiini wa muturire witu na niguo ndirenda tumenye ati roho wa Ngai Jesu agithie akiuma thi ino ri erire arutwo ake ndikumutiga ta ciana cia ngoriai no ni ngumutigira roho na roho cio ndamutigira ni akamuririkanagia nginya maundu maria muriganirwo undu uriganirwo ni undu wathomete kana ni undu weritwo no ukamenya no thutha wa ihinda rina ukariganirwo roho ni agoka amuririkanie maundu macio koguo ri thiini wa roho wa Ngai ri niwe uriukaga araturirikania uhoro wa kiugo giki totoro no giteme mbari cieri ri na gike uritu muno ndu moru muno koguo akokira atema thu yaku nigikumiana no gigutema wena thiini tondu kiugo giki thiini wa muturire witu giki ugi mbari cieri kirenda kuga atiriri kiugo kia mbere kiario kiroima kanua ka Ngai ni kiugi mwena ucio gigaikio gikoima kanua ka Ngai gigoka gikagwa ngoro-ini yaku kiugo kiu riria kiagwa ngoro-ini yaku ri undu uria ungi ni ati kiugo kiu no gicoke kiume thiini waku na kiria gikaga giatonya thiini waku githiaga gigatuguta gigaceha maundu maria moru mothe gikenjera maundu maria winamo matangikenia Ngai tondu tuiki ruhiu ni rwa gutema ruhiu ni twa kurenganga ruhiu no rumunye koguo kindu giothe gi thiini waku gitangikenia Ngai ruhiu ruru rugoka rugatinangia na rugatema na rukeheria kiu gitagirire kiugo kiu gigacoka thiini wa ngoro yaku ri uria uguthi na mbere ugigiciragia ri no ugigithagumagia ri na nikio ni kuririkana turanjua uguo ndio ni kuate ni gwitu kuria ndarereirwo ni gwari nginya na mburi na nginya rimwe na mburi ciakomaga nyumba na andu ni menyihire ya maundu kana kuigwo gwitu ni kwaiyagwo ni maathai koguo nyumba ciakomaga nginya nyumba na mburi wonaga utuku urona mburi ikiri ukarigwo atiriri nikiraria na tondu muthenya nirire ri na riu guku gutire na irio kiugo ri iraria ki no mburi yo yaeragwo ati ni gucokia ithagumia koguo kiria giothe yatinda ikiria igacokia ithagumia na nikio kiugo kia Ngai riria kirario tariu ndiramwariria ukaigwo kareka gitonye no wacoka wathie tekaga ugacokia ithagumia ya kiugo kia Ngai kiria ithagumia riu rirehaga ni kiugo kiu gikoima riu na ugi mbari ino ingi mwathani arogocwo gitonyire mbari imwe giatuguta na giathondeka wagithagumia giacoka kioima na mbari ingi koguo kiugo giki gikiuma ringi na kiugo gikauma gikoima riu kanua-ini gaku we ira kia mbere kiumire kanua ka Jehova riu kiugo oro kiu wathagumia giacoka gikoima kanua gaku na nikio kirerwo kiroima ni kanua karoima ciugo igiri gigatonya na gikoima koguo riria twathagumia kiugo kia Ngai gigatinangia kuria twina rafu ages ndio cietagwo ta kuria twina ithukuru ciumirite kuria ciumirite na nwe githukuru na nwe gitinyo gitikire gutigukorwo kwina thayo kana gukorwo kiigua wega ti mundu igua wega riria aratihio kana riria aratemwo na nikio kiugo kia Ngai wakeigua kana rioka gugutihia ira mwathani ni wandihia na ni uwi kuoha uguo niguo kiugo kia Ngai kiuga no reke hone ukoya kiugo kiu ugagithagumia ugacoka riu wathagumia kiugo kiu kia Ngai ri naguo riu step ino ingi ya keri ri hindi rio ricemania na mucukani tondu kiugo ni gitonyire giatuguta wagithagumia waikara wetereire ati rio gicoka ucemanie na mucukani oke gukugeria
Nyore korwo na kiugo gya kuruta gitemetho yaku. Nyore korwo na kiugo kingiuma thiini waku kiurage ndo yaku. Na riu kwoguo ri haha tondu daimono twitheno na no mwaka daimono iruwe na ithuĩ. Ukiendaga no tekwenda ngoma no ikurwa nawe. Ukiendaga no tekwenda magerio no uricemanagia namo. No nginya ukorwo wina kiugo kia Ngai uthagumitie thiini waku. Na nigetha rĩrĩa ihinda rĩu rĩakinya daimono cioka kurwa nawe ugakorwo wina kiugo gĩa kwĩra ngoma nĩ kwandĩkĩtwo gĩkoima kĩhana rũhiũ rũgĩ na rĩgatinia thũ yaku. Rĩu roho wa Ngai nĩikũrũkaga mũthithũ-inĩ wa ngoro citũ kũrĩa ũigĩte kiugo kĩa Ngai. Roho wa Ngai agaikũrũka mũthithũ-inĩ kũrĩa ũigĩte kiugo, akagucia kiugo kĩa ihinda rĩu ũrakĩbatara, akagucia kiugo kĩrĩa waiguĩte ũkĩiga mũthithũ-inĩ. Ũngĩkorwo ndwaigĩte kiugo mũthithũ-inĩ rĩ, ũkũruta kĩ? Ũngĩruta kĩ? Bengi ici tũkoragwo nacio tũigaga mbeca. Bengi kwĩ Ngai twĩna mwana wa itũ mwe wanaruta wĩra bengi. Mũndũ angĩũka na ndarĩ mbeca bengi rĩ, oke akwĩre ndoka kũruta mbia, ndakũgĩra mbia gũkũ, no ũmũnengere? Ũngĩaga kũmũnenekera wĩna mbia nyingĩ, tondũ ndaigĩte mbeca kũu, koguo ndagĩthiĩ kũruta kuo. Noguo nĩguo ona kiugo kĩa Ngai kĩhana. Roho wa Ngai ũrĩa tũitĩrĩirio atonyaga mũthithũ wa ngoro citũ, agakũririkania kiugo kĩrĩa ũiguĩte, agakũririkania kiugo kĩrĩa ũigĩte mũthithũ wa ngoro yaku, ũgakĩruta nĩgetha ũkarũa. No angĩkorwo ndũrĩ kĩndũ ũigĩte agũkũririkania kĩ? Hatirĩ kĩndũ gĩa gũkũririkania. Koguo no nginya tuoe kiugo kĩa Ngai twĩigĩre mũthithũ, na nĩgetha rĩrĩa Mwathani arĩũka kũu thĩinĩ wa ithima cia ngoro citũ thĩinĩ, tũrĩkorwo na kiugo angĩtũririkania. Ciĩranĩro cia Ngai angĩkorwo ndũciũĩ, roho aragĩũka gũkũririkania. Angĩkorwo Ngai oigĩte nĩ ndĩrĩkũhonagia mĩrimũ yaku yothe, no we ndũĩ ũguo, roho aragĩkũririkania kĩ? Arĩũkaga gũkũririkania ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ Ngai nderanagĩra ciugo itarĩ kiugo-inĩ gĩake. Mwathani arogocwo. Andũ rĩu kuugĩte na anabii a mĩthemba mĩingĩ mũno, nĩkũgĩte andũ na kuuga Ngai oigire, no kiugo gĩothe kĩngiugwo mwarĩ witũ agĩkorwo gĩtingĩkorwo gĩkĩrĩtwo hinya nĩ maandĩko ma Ngai, ti kiugo kĩa Ngai. No nginya meciria maitũ makorwo makĩmenya atĩ kiugo kĩu nĩkĩo Mwathani arĩgucia kĩrĩa twĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro citũ, na kiugo kĩu kĩambĩrĩria kũruta wĩra thĩinĩ wa ngoro citũ, gĩkaiyũria meciria maitũ, na rĩrĩa kĩrĩũka kuuma thĩinĩ wa kanua gaitũ gĩgatuĩka kiugo kĩna hinya ta wa mbaruti ĩrĩa ĩgũthaga ihiga ĩgatũra. Kiugo gĩtingĩtuĩka gĩa kũgũtha ihiga rĩatũre angĩkorwo gĩtiroima mũthithũ-inĩ wa ngoro yaku. Kiugo kĩa Ngai twerwo atĩ kĩna hinya, na kĩna hinya umĩte guoko-inĩ kwa Ngai. Na kiugo gĩkĩ kĩna hinya umĩte guoko-inĩ kwa Ngai gĩathiĩ thĩinĩ waku, wagĩthugunda gĩgacoka gĩkoima na hinya oro ũcio gĩgakũrũĩrĩra, gĩkoima na hinya ũcio gĩkaruma kĩrĩa ũkũrumaga, gĩkoima na hinya ũcio gĩgakũhonia, gĩkoima na hinya ũcio gĩgakũhatũra hatĩka-inĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩiyũrĩtwo nĩ hinya. Gĩgacoka gĩgatonya nginya ũhoro wa kũerewa gwaku, kũmenya kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai waigua, roho wa Ngai agagũteithia kũerewa kiugo kĩu ũrĩa gĩkwĩrĩtwo. Na nĩkĩo wonaga atĩ roho wa Ngai ona nĩetagwo mwarimũ, atĩ nĩagatũruta, nĩ mwarimũ. Nĩ mwarimũ ndakoragwo ho tondũ ciana itingĩhota kuoya ibuku ithome, no mũhaka mwarimũ akorwo ho nĩgetha amataũrĩre kiugo kĩu. Nake roho wa Ngai rĩrĩa ũrĩkinyaga maũndũ-inĩ maritũ, wathoma kiugo waigua ndũraigua, mwarĩria no mwĩre roho wa Ngai ndĩ haha ndaũrĩra ũrĩa kiugo kĩu ũrenda kuuga, na nĩegũgũtaũrĩra. Na kiugo kĩu gĩgatuĩka kiugo kĩ muoyo,
kiugo rĩrĩa gĩikarĩte gĩtarĩ gĩthome na gĩtarĩ thĩinĩ waku no ta thagumetie kiugo gĩtuĩkaga ũcigo ta iria ciugĩtwo nĩ andũ arĩa no rĩrĩa gĩathagumio kiugo kĩu kĩa Ngai gĩtuĩkaga hinya na gĩgatuĩka mũro wa mbara ũtangĩtirio nĩ mũcukani ũtuĩkaga mũro wa mbara wa gũkũrũĩrĩra we rĩrĩa wetĩkĩria kiugo kĩa Ngai kĩrute wĩra wakĩo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩuga atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ na nĩ kĩrutaga wĩra na ihenya na nĩ kĩna hinya na nĩ gĩkĩrĩte two-edged sword kana rũhiũ rũu rũgĩ mbarĩ cierĩ na gĩtũrĩkanagia gĩgatigithũkania roho kana na ngoro na gĩgacoka gĩgatigithũkania meciria na mwĩrĩ na gĩgatigithũkania nginya mahĩndĩ koguo kiugo kĩa Ngai no kĩhote gwatũrania gĩtigithũkanie mahĩndĩ na nyama na tombo. Hallelujah. Rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩambĩrĩria kũruta wĩra thĩinĩ waku gĩgatinia maũndũ marĩa mothe me meciria-inĩ maku marĩa wĩciragia kana marĩa ũraigua nĩ maũndũ marĩa ũiguĩte marĩa marehetwo nĩ kũigua na gĩgatonya gĩgathiĩ gĩgakinya nginya harĩa thĩna ũrĩ. Kiugo kĩa Ngai haleluya nĩkĩo gĩgũtonya na gũkinya harĩa thĩna ũrĩ. Ithuĩ kaingĩ twaragĩria mũndũ tondũ wa ndeto iria gũkũhete wakahera mũndũ wĩna thĩna nĩ ona metagwo makansũra makanjũra maya ũigua makĩrwo nĩ marakanja ndũrĩ ũthiaga ũkamũhe ndeto ciaku ũgakĩmũtarĩria akageria kuoya kiugo hau na kĩngĩ hau akahũthĩra ũgĩ ũrĩa ahetwo agakũhe ũhoro. No kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtonya nginya hau hena thĩna nginya hau ũtangĩhota kuuga gĩtonye na gĩthiĩ ho na kĩrutanie na gĩatũranie nginya meciria-inĩ maku na mĩkĩre yaku ya maũndũ na maũndũ marĩa wĩriragĩria na nginya gĩkonania mũtĩ video ĩtagwo atĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga wĩke maũndũ muoroto ũrĩa wĩnaguo ũgĩka maũndũ. Mwathani arogocwo. Ĩno muoroto nĩ ũtũmaga andũ mehithĩre arĩa ũkahenia ũrĩa ũnyendete ũkanjĩra ũrĩa ũnjĩciragia maũndũ mega no ũguo tiguo maĩrĩ merĩ atĩrĩrĩ wĩ kĩndũ kĩngĩ ũrenda thutha ũcio no nginya ũkĩndehe harĩa nginya njigue nĩ ndaiganĩra. Kiugo kĩa Ngai gĩtihana ũguo na ndũngĩmũhenia. Oĩ rĩrĩa ũraria no hinga oĩ rĩrĩa ũraria na kũnyarara oĩ rĩrĩa ũraria no tũrĩka oĩ rĩrĩa ũrerirĩria maũndũ matagĩrĩire oĩ muoroto ũrĩa wĩnaguo ũkĩheana kĩu ũkũheana. Mwathani arotũteithia. Kiugo kĩa Ngai angĩkorwo nĩ gĩkĩiguaga nĩ kĩonaga mau mothe no tuge atĩrĩrĩ nĩ kĩrĩ maitho kĩonaga maũndũ marĩa matangĩonwo nĩ maitho ma mũndũ. Kiugo kĩa Ngai kĩmenyaga maũndũ marĩa matangĩmenywo nĩ mũndũ na kiugo kĩu rĩrĩa gĩatonya ngoro o rĩmwe kĩambagĩrĩria kũruta wĩra wa gũcokereria kũrĩa kũhagaranĩtio nĩ ngoma. Kĩrutaga wĩra wa gũthondeka kũrĩa kunangĩtwo nĩ mũcukani. Gĩgacokanĩrĩria kũrĩa ngoma ũkĩte agagũtihia meciria ona kũrĩa ũkĩte akaguraria ngoro yaku na agathondeka agakinya nginya gĩtina kĩa ũũru ũrĩa wĩkuo. Haleluya. Ũũru ũcio ũtangĩkinyĩrwo nĩ mũndũ ndĩmwĩre ũngĩkinya handũ nginya ũigue ũgeretie kũhoya ũrekere mũndũ na ndũrahota kũmũrekera thiĩ wĩrutanie guo mbere ya Ngai tondũ Ngai ndarĩ handũ atakũĩ. Wĩrutanie mbere ya Ngai ũmwĩre Ngai ndoka harĩwe tondũ niĩ ng'ania mwarĩ wa ithe witũ kana mũrũ wa ithe witũ kana mũndũ ng'ania kana mũndũ ũtũrutaga wĩra nake niĩ ngeretie kũmuoherana nĩ nemetwo ndĩraiga nĩ kũmuoherana no ndĩraturwo. Ngai ũka ũhotithie. Ngai ona we wamwĩrekanĩrĩria ũguo tamaka gũgwĩka kĩũndũ kĩega mũno. Na nĩ mũĩ ĩno yũkĩra ya kũrekana we nĩwe ũkũrwara ngoro no ũrĩa ũrarĩa kũrekerwo no kondo iria ũmũkuaga.
Pastor yo no kunora nora. We atiro geciria mundu ucio kireo ni mutwe nginya ukaremwo ni kumeria irio. Ukarara gotari toro na we arire nyama na koma na ngorota na rota. Egwo githie kurwara mirimo ya ngoro we ndararwara. Ngai arotuteithia. Na nigetha tumenye hitho ya kiugo kia Ngai. Thini wa Hibirania yo twathoma ri. Na kamuhari ga 13 ri. Hibirania yo twathoma inya na kamuhari ga 13 ri. Irauga atiriri. Na gutire kindu o giothe kiumbe gitonekete mbere yake. No riri indo ciothe cikaraga itare humbire ona iguũrĩtio maitho-inĩ make we mwene ũhoro witũ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtwo kĩriga mbere ya Ngai. Ũndũ wothe wonekaga he mũndũ nĩ ũkoragwo ũguũrĩtio. Na nĩkĩo Thaburi 139 ĩroiga atĩrĩrĩ. Ibuku rĩa Thaburi 39 na kamuhari ga 11 ĩroiga ũũ. Ingiuga atĩrĩ nduma nĩyo ĩgũkĩhumba. Ũtheri ũyũ ũthiũrũrũkĩirie ũgĩtuĩke ũtukũ. Ona nduma nayo harĩ we ti nduma kũrĩ. Ũtukũ rĩ ũcangararaga o ta mũthenya. Nduma na ũtheri no ũndũ ũmwe harĩ we. Mwathani arogocwo. Koguo gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ũngĩhitha Ngai. Rĩrĩa ũngĩciria nĩ wĩhithĩte mũno ũroneka nginya njaga. Rĩrĩa ũngĩciria nduma nĩ gũkũhumbĩra, nduma he Mwathani na ũtheri nĩ ũndũ ũmwe. Hallelujah. Na rĩrĩa twamenya ũguo ũkamenya gũtikĩrĩ ũndũ Ngai atoĩ waku. Koguo ũhoro wa kwĩhumbĩra wetue kĩguo ũtarĩ ririkana harĩ Ngai. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩruta wĩra. He mũndũ wetagwo Jeroboamu. Na nĩ ũgũthiĩ gũthoma wainũka. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeroboamu athamaki wa mbere 14 na kamuhari ka 2 nginya ga 5 ĩheanaga ũhoro wa mũthamaki wetagwo Jeroboamu. Na rĩrĩa mũriũ arwarire akĩona nĩ egũkua na tondũ wa ũrĩa aremeire watho wa Jehova agĩĩta mũtumia wake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngwenda wĩgarũre wĩtue mũndũ ũngĩ, wĩhumbe ũndũ ũngĩ, ũthiĩ kwĩ mũthamaki Ahija, nĩ ũndũ Ahija nĩwe wanjĩrire nĩ ngatuĩka mũthamaki. Koguo nĩ mũthamaki, koguo nĩ mũnabii wa Ngai. Ũthiĩ na ndũgetue nĩ wewe mũthamaki mũno wetwo Ahija rĩ akũrĩte nginya akora maitho. Koguo mũtumia ũyũ arerwo ĩgarũre, arĩa mekũmuona matikae kũmenya nĩ mũtumia wa mũthamaki. Ndauga ibuku rĩa Athamaki wa mbere 14 2 nginya kamuhari ga 5. Ahija akũrĩte nginya akora maitho. Koguo rĩ nĩ mamenyaga no mathi makamũhenia tondũ ndarakĩona. Na mũtumia akĩgarũra. Ũndũ ũrĩa mũtumia atakĩmenyete kana mũndũ wetwo Jeroboamu atamenyete ona atanakinya gũka, Ngai nĩ arĩte Ahija mũtumia wa Jeroboamu nĩ gũka aroka. No korwo nĩguo kũmwĩra rogagũria kana mwana wake nĩ ekũhona. Koguo rĩ ona akorwo maitho ma Ahija mationaga rĩ maitho make ma kĩroho nĩ monaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia maitho maitũ ma kĩroho makorwo makĩona. Na nĩgetha rĩrĩa andũ meciria nĩ matwĩhithĩire magakoraga ithuĩ nĩ kuona tũrona kũrĩ andũ matangĩonire. Mageciria moka gũtũrĩ ũhoro mũgeni. Magakoraga nĩ tũĩ nĩ ũndũ Jehova mũnene wa ita nĩ atũguũrĩirie. Thĩinĩ wa Athamaki wa mbere 22 na kamuhari ka 29 nginya 37 tũthomaga ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Ahabu. Ahabu mathiĩ kũrũa na agĩra Jehoshafati amũtware rĩ. Erire Jehoshafati we ĩkĩra nguo cio nene no niĩ ndĩtue mũndũ ũngĩ ndĩgarũre. Tondũ
aithiristi maletwo matikorage mũndũ ũngĩ na matikahutie mũndũ ũngĩ. Moyo morage o mũthamaki we wika. Na koguo rĩ, rĩrĩa mathire mehumbĩte ũguo rĩ, we no ahenie andũ atĩ we ti mũthamaki, no Ngai ndahenekaga. Kĩmwana gĩaikirie mũguĩ gĩtarĩ mũndũ kĩorotithĩtie. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na mũguĩ ũcio ũkĩoywo nĩ Jehova, ũgĩtwarwo nginya harĩa Ahabu arĩ. Na nguo iria humbĩte cia goro cia macuma o magathĩkanio-inĩ ma nguo nĩho mũguĩ ũcio watonyire. Ũgĩtonya na ũgĩtheca Ahabu na Ahabu agĩkua. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Gũtirĩ handũ tũngĩhitha twĩhithe Ngai. Niĩ no ũnjĩre ũrĩa ũkwenda kũnjĩra, ona niĩ no ndũgame ngwĩre ũrĩa ngwenda gũkwĩra, no nĩ kũrĩ Ngai wonaga hitho-inĩ. Nĩ kũrĩ Ngai ũtangĩhithĩka. Ngai atuonaga ngoro thĩinĩ. Gũtirĩ kĩndũ tũngĩhitha Ngai ũyũ. Ngai oĩ maũndũ mothe. Na nĩkĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso wa mbere 1:18 Paulo akĩaria atĩ ũhoro witũ wa kũguũrĩri wa kũmenya. Kethame tondũ Gĩkũyũ ndathi gũtaũra rĩngĩ gũtaũra ũrĩa gũtarĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 1 na 18. Ningĩ atĩ maitho manyu ma ngoro mathererwo nĩ ũtheri, nĩgetha mũmenye wega kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa mwĩtĩirwo nĩwe mũgĩe nakĩo. Ona mũmenye ũrĩa igai rĩake rĩrĩa rĩingĩhĩte ta riri ũtonga mũnene nĩrĩo rĩa andũ ake amũre. Koguo rĩ, Ngai arahoya na nĩrĩo ihoya rĩakwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, atĩ maitho maitũ ma kĩroho magĩe na gũthererwo. Tũthererwo nĩ ũtheri, tũmenye ũrĩa Ngai aroiga, tũmenye meciria ma Ngai witũ, tũtikae gũkorwo tũhana itumumu. Tũmenye ũrĩa Mwathani egũtũthereria ũtheri, na nĩgetha tũkĩaria ona tũgĩka tũkamenya. Ũrĩa ndĩrenda kuuga nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩnyarara tũnyarare kana tũrekererie. Tiga kũnyarara nĩkuo ignore, nĩkuo kũnyarara. Kũigino kana nĩ kwaga gũtakĩra. Tũngĩaga gũtakĩra kiugo kĩa Ngai kana kũrũmbũiya kiugo kĩa Ngai, twage gũkĩrũmbũiya kamũtũrĩre karĩa twatũraga tene na meciria marĩa twatũraga namo thĩinĩ wa kombo, mekwambĩrĩria gũcoka kahora kahora, na megũka mambĩrĩrie gũtũnyita mĩgwate na mambĩrĩrie gũtwatha. Ndũrĩa wahonokire ngoro yaku nĩ yagarũkire na ndũmwĩre no ũrĩa waku. No we nowe ũrĩa. Nĩ kũgarũrwo wagarũrirwo nĩ Jesũ. Koguo ũngĩaga kũrũmbũiya gũtungata kiugo kĩa Ngai thĩinĩ waku na gũthoma na gũgĩciria, maũndũ marĩa mekwambĩrĩria gũka. No tũngĩrũmbũiya kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩrĩa gĩtonyaga thĩinĩ witũ gĩkambĩrĩria kũrekereria hinya wa gũtinangia, hinya wa kwenyũranga, ona hinya wa kũgayania kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa meciria. Tũngĩrekereria kiugo kĩa Ngai, tũngĩoya kiugo kĩa Ngai na kwĩyendera tũtarĩ a kũringĩrĩrio. Ũkoya kiugo kĩa Ngai na kwĩyendera mũtũrĩre-inĩ waku, ũgetĩkĩria kiugo kĩu kĩrutaga wĩra wa magegania, kĩrute wĩra thĩinĩ waku. Kiugo kĩu gĩtuĩkaga ta rũhiũ rũu rũũgĩ, gĩkambĩrĩria gũtinangia na kũgayania, gĩkambĩrĩria gũkinyĩra kũrĩa kũhĩtanu gĩgathondeka. Maũndũ marĩa matangĩthondekwo nĩ mũtumia waku kana nĩ mũthuri waku gĩgathondeka. Maũndũ marĩa matangĩthondekwo nĩ mũrataguo gĩgathondeka. Maũndũ marĩa pastor atangĩhota gũgũthondekera gĩgathondeka. Maũndũ marĩa mwarimũ waku atangĩhota gũthondeka gĩgathondeka.
kiria rigitani na andu aria mathondekaga ona meciria na aria mathomeire horo wa tombo wa andu kiria matangihota guthondeka roho cio wa Ngai agokaga guteithia kiugo kia Ngai gigoka gigaturania na gigathamia maundu macio mothe Ngai riria twari murekereria arute wira utari wa kawaida thiini witu niguo tugaruragwo ona tukagarurwo kumana thiini nginya na iguru na andu makambia kuona ugaruruku waku na andu mambia kuona ugaruruku waku kiugo kiu kioima na thiini na kure ihumo-ini cia nda yaku kia kiambiriria kuma nikio gitumaga nginya witikio witu utuike wa kuruma ni undu kiugo thiini wa Roma tutindaga tugithoma 10:17 ate naguo witikio umanaga na kuigua kiugo kia Ngai koguo o uraigua kiugo kia Ngai no uragithagumia ukambiriria gwitikia kwaria witikio ukambiriria kuhunjiria meciria maku ne uri aragia maundu andu makonaga ta wi muguru tondu we wonaga maundu aria angi matarona ta cothereria Elija arera ndungata yake atiriri akera ayu aguwe ni gukura na hindi ria rite ria ritagwo ria gathana ria muga ria rite guthera no Elija mera ni gukura acoka thie kirima-ini amenya ndekwenda kuigua ria kurerwo ekira matu make gatagati ka maguru tondu ndekwenda kuigua ria andu maroiga na ndekwenda kuona uria kuhana nja agakiambiriria kauga atiriri ndungata agioka rore ndungata yo kauga ndinona na gatui amwira ndungata coka njoka rore ndungata ni yathie maita matandatu nĩnjĩona yathiaga ĩkĩng'ung'ura ĩkiuga ĩĩ nakĩo nĩkĩ kande ĩkĩmwĩra kana ndagĩka cigana rĩa tinda kanjĩra ngarore matu kama akĩgĩo narĩ no tondũ ngombo ndĩgerũkaga mũmĩathi-rĩ no nginya athiĩ akarore na nĩguo andũ marĩkũroraga ĩyo aratwĩrire nĩegwĩka araruta kona nĩguo ene thĩna mũingĩ kathĩna ũyũ ũgagĩthira-rĩ reke ngwĩre wambĩrĩria kwaria wĩtĩkio tondũ kiugo nĩkĩiyũrire thĩinĩ waku kĩaiyũra meciria wĩkĩre matũ maku gatagatĩ ka magũrũ na nĩgetha warie kiugo kĩa Ngai na rĩu mũndungata ĩyo ya Elija nĩguo yacokire rita rĩa mũgwanja ĩkĩmwĩra ndĩkuonaga tu no kaigana goko ka mũndũ ndariganĩirwo nĩ kuuga ũguo kaigana goko ka mũndũ nake akĩmwĩra thiĩ ũkere mũthamaki ateng'ere na ihenya tondũ mbura nĩĩkura nene mũno gatu kau kanini thĩinĩ wa Elija onete matu maiyũrĩte makahumbĩra bũrũri matu maiyũrĩte mbura na magacuha mwathani arogocwo angĩkorwo nĩ tũkuona ũrĩa andũ arĩa angĩ matonaga no nginya kiugo kĩa Ngai kĩiyũre thĩinĩ witũ angĩkorwo nĩ tũkuona ũrĩa andũ matonaga no nginya twarie kiugo na twarie na wĩtĩkio no na andũ ũngĩaria kiugo na warie na wĩtĩkio angĩkorwo ndũĩ kiugo kĩu no nginya ũmenye kiugo kĩa Ngai mwathani arogocwo kiugo kĩa Ngai rĩrĩa kĩagĩa na mĩri thĩinĩ wa ngoro citũ rĩrĩa meciria mambĩrĩria kũnyita kiugo kĩa Ngai mambagĩrĩria gũcenjia ũkagĩa na hinya ũkarũgama rĩu ina handũ ũngĩhota kwĩra andũ ũũ nĩguo ndauga na ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ mwathani arogocwo kũrũgama haha njuge ta kiugo kĩa Ngai ndakwĩra nĩ wahonio nĩ ũndũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte koguo kiugo kĩrĩa gĩkoimaga thĩinĩ waku tondũ rĩu kĩroima kũndũ kwerũhĩtio meciria merũ na kiugo kĩa Ngai gĩgoka gĩkanyitana na ũira na wĩtĩkio rĩu no kĩarĩria andũ ũrarĩria andũ we tondũ nĩ ũĩ ũrĩa ũroiga mwathani akumio andũ mona matirona no we nĩ ũrona andũ matirona ndariri no we nĩ ũrona kĩrĩa kĩanagiria twĩyonere kana twage gũkorwo tũkiuga ũndũ na ũkaga kũhinga nĩ tondũ ithuĩ enyewe tũtiĩtĩkĩrĩtie kiugo kĩu kĩambe gĩtũgũte thĩinĩ witũ tũtiĩtĩkĩrĩtie kiugo kĩu gĩkomererio na gĩtuĩke gĩa kũgĩa na ũmĩrĩrio thĩinĩ witũ atĩ kiumage ihumo-inĩ cia nda citũ kiumage na kũu thĩinĩ tũtikoigage atĩ tũrarĩrio nĩ kĩrĩa kĩrarĩria andũ arĩa angĩ nĩ kũrĩ andũ matũra moigaga ũrĩa andũ angĩ arĩa mekugaga atĩ aroiga ũguo tondũ nĩarakorire gũkiugwo araria ũguo tondũ nĩarakorire gũkĩario areka tondũ nĩarakorire andũ angĩ magĩka no rĩrĩa twetĩkĩria kiugo kĩa Ngai kĩũmbe thĩinĩ witũ
kiumbe maundu maria mangihota gutuma turugamie uria Ngai oigite no rakiu ake kiugite ndakwira oma toria Ngai aturaga muoyo gutire ihoya tukahoya na tuticoke mwathani arogocwo gutire ihoya ona rimwe tukahoya na riticoke koguo ni haitu twambe twicokie ndundu twiyuria atiriri tondu ndurite hoyaga ri ni ha mwathani kiugo giaku Ngai ri kiroiga ate iguru ria undu ndirahoera na nigetha tucoke baranginyo na nigetha kiugo kia Ngai kiambiririe kuruta wira na tuhe kiugo kia Ngai ihinda tutio tukandu akwaragia na ihenya ndikano ri wona mundu waragia ona ndamba gwiciria uria aroiga no kimwira ndona ni agucokeirie na toy uria kugaga mundu ucio endaga gukorwo tatoirie kwaragia tisi itire na njira no tungituika andu akureka kiugo kia Ngai kiambe githuthurio na nikio igwa mundu akio ati neguthie kuhoya no riu angi maiga neguthie kuhoya ndahoyaga na to kuhoya gutheri no nginya hoye no thome kiugo nigetha umenyage atiriri kiugo kiu kirauga atia ni atia mwathani anjira mwathani Jesu arogocwo Ngai witu aromuteithia na arondeithia onani tondu ringi na ringi twaragia to ni kuroigitwo andu makoiga ni ndiraigire ati maroigire ati munabii ni aroigire munabii ucio aroigire atia ni Ngai uramutume ni urathomire kiugo na ndiko ndeto icio ararire ni iraringana na kiugo kia Ngai mwathani twagucokeria ngatho na twakurathima tuga ni wega mwathani twakuhoya Ngai witu uturirikane Ngai witu ni twakuhoya ngoro citu ituike cia gwitikirika hariwe ni twakuhoya mwathani meciria maitu matuike ma gwitikirika hariwe Ngai witu tukiaria kiugo tuteithagie kwaria kirio twariirie meciria ma ngoro citu Ngai wakwa maratuikagwo ma gwitikirika ni hawe mwathani nacio ciugo iria iriumaga kanua gaitu irokorwo ni irio rekereirie baba Roho Mutheru wa Ngai giuke nigetha urute wira thiini witu na nigetha wira uria waruta thiini witu mwathani utuike Ngai wakwa wa gukugocithia na nigetha kiugo kiria giothe turiaragia Ngai tukaragia kiugo kina hinya tukaragia kiugo kina uhoti tukaragia kiugo kiumbaga tukaragia kiugo gitinangagia tukaragia kiugo gitugotaga ona kiugo gitiragirira wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi mwathani ni ndahoera andu aku na ni ndamarathima Ngai wakwa mundu wothe waigua muthenya wa umuthi mundu wothe onoraigua message no Ngai ni ndakuhoya maririkane baba ni ndakuhoya mateithio ni roho waku Ngai ni ndahoya roho waku akiririkano urotorania nao baba na nigetha makaririkane uria moigite uria kiugo kia Ngai kiugite na nigetha Jesu witu tuhote gutoria riria tungikinya magerio-ini mwathani ni ndahoya tugakoragwo tuiguite kiugo giaku na nigetha roho wa Ngai agaturirikania niguo tukarugama na kiugo kiu mwathani kiria gitonyete kihana ruhiu rugi mbare imwe gikoima gikiugi mbare ino ingi na nigetha tutoranie maundu maya mothe Ngai ni twacokia ngatho na ni twakurathima ndahoera aya mwathani thiini wa ritwa ria Jesu maikare kiumia kiri na hinya baba maikare kiumia kiri na irathimo maikare kiumia kiri na gikeno Ngai witu kuria mangienda kuonekanirwo monekanire kuria mangikorwo mahinyĩrĩirio mahatũre baba kuria mangikorwo manyararĩte mahe kwendeka baba kuria mangikorwo mena thĩna mathĩnũre mwathani kuria mangikorwo marĩ arwaru mahonie Jehova nĩ tondũ wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku nĩ twagucokeria ngatho na nĩ twakũrathima mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahoera atumia arĩa Ngai makoretwo makĩruta mbeca baba Mwathani Ngai wakwa magatũma Jehova o kiumia mũthenya o mweri baba makaruta mbia cia gwaka kĩgongona o rĩngĩ ndaria kĩgongona gĩthiĩ na mbere kũmarĩrĩria nĩ ndakũhoya maririkane Jehova mangĩgwa gwĩta mehatĩka-inĩ ũrometĩka mwathani ona arĩa marutĩte mbeca mwathani ona arĩa marutĩte na nginya makaheana rita rĩmwe Ngai wakwa ndakũhoya mathĩnũre baba ndakũhoya mbeca icio iromaragĩrĩria
nĩũndũ kĩgongona kĩa Ebeneza kĩarũgama maguta marĩa marethereraga ho Ngai wakwa marĩa kiugo gĩaku kĩroiga atĩ maguta mathereraga kuma ngandaru-inĩ cia Harũni magagĩtherera nginya nguo-inĩ na magũrũ-inĩ. Nĩndahoya maguta macio Jehova maroeka mĩciĩ yao wega, maguta macio Jehova maroeka ciana ciao wega, maguta macio Jehova marohonania nyũmba-inĩ ciao, marohania mawĩra mao, marohonia indo ciao Ngai, marotuĩka ma kũmagitĩra, marogitĩra ngari ciao kuma mĩtino-inĩ na maromagitĩra kũrĩa guothe mathiaga, namo maũndũ marĩa mothe marĩhoyaga nĩ maheagwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwagũcokeria ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Na rĩu wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai aromũrathima. Amen.